hũthũ. Kainũkĩgĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩria matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa
Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroheo ũgooci, Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thanĩ cia Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai na thayũ iheanagwo nĩ Ngai. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, na arĩa marĩ thĩinĩ wa page-inĩ yakwa Bishop John Githiri. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo Ngai atwĩhokeire rĩera rĩrĩ, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũnene wa mwene rĩera, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtugi wake, na tũkorwo tũkĩaria ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Nĩ thayũ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai, na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai. Na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo, na ndatinda na thayũ wa Mwathani, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda ndĩhokete Ngai nĩ tondũ Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia ona kana agarũrũke. Ithuĩ ona twacenjia na twagarũrũka, Ngai witũ ndangĩcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twakorwo tũgĩthikĩrĩria nĩ iria Ngai atũhereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ Ngai witũ nĩ arorete gwĩkĩra kanitha hinya, nĩ arorete gũcokia revival thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Ngai witũ nĩ njũĩ kũrĩ ona ũndũ egwĩka na kũrĩ ona ũhotani ũrĩa
Ngai witũ ekũhotana naguo. Ngai amũrathime mũno arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa live, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page Mahoya na Bishop John Githiri, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Mwĩ karibu sana, ĩta mũrata, ĩta ũcio ũngĩ mũriganĩtie, mũringaringio mwĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ ihinda rĩa kũingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ hĩndĩ twĩna evening service ya kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ twĩhurũkĩre twĩkomere. Ngai witũ atwarĩirie na Ngai witũ atũtigithũkanĩtie na maroho mothe moru marĩa matũceragĩra rĩrĩa kwĩ nduma. Tũtaneka ũndũ o wothe, rekei twambe tũrie rũtha na twĩre Ngai nĩ tuoka nĩgetha atũharĩrĩrie na mũgambo ũrekererio ũrĩa tũkwarĩria andũ a Ngai, na ũrĩa tũkuga, na ũrĩa tũkwĩra kanitha wa Ngai wa mahinda maya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũheaga ngoro cia andũ aku thayũ. Tũhe thayũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai ũheaga andũ aku gĩkeno, tũhe gĩkeno hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. We Ngai ũheaga andũ meciria mega, tũhe meciria mega na magima na makinyanĩru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩrĩa gũtarĩ wĩra ĩtarutaga wa gũtheria mehia na kwamũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watindana na ithuĩ ũtũmenyereire, ũtũgitĩrĩte, ũtũhotanĩire, ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ, mĩtino ya barabara, ũgatũtigithũkania na mĩrimũ, ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Na rĩu wacoka gũtũgomania mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũgũthaithe tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, tũkwambararie mũno, tũkũgoce mũno, tũgũtũgĩrie mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ warekereria na watwĩtĩkĩria twambararie rĩtwa rĩaku na ũnene waku. Tũrakũgoca Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ngakwĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu Mwathani, wĩ mũtheru we Jehova Jire. We kũndũ wĩtagwo Jire gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Nĩ ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũrĩ na arata aitũ arĩa tũthomaga nao na arĩa tũnyitanagĩra nao, marĩa marĩ YouTube-inĩ, arĩa Ngai ũharĩrĩirie, arĩa wamũrĩte makorwo marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa moka mathura na ũkamamũra na ũkamaringaringa marĩ o kũrĩa mũndũ arĩ, kũrĩ marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ndamarigicĩria othe na thakame ya Jesu Kristo. Angĩ maranjĩrorera marĩ YouTube-inĩ, channel-inĩ yakwa ya Bishop John Githiri, angĩ makanjĩrora marĩ Facebook-inĩ, na angĩ fan page-inĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia thayũ nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wabici ĩrĩa ũnjĩhokeire ya ũtungata. Nĩ wabici nditũ, no nĩ wabici ũkũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wamũranaga. We wĩ wiki nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. Korwo nĩ andũ mathuranaga, andũ Ngai kĩgongona kĩa ma matingĩtũthurwo na matingĩtwamũra. No nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtwamũrĩte. Nĩ thengiũ we nĩ tondũ nĩwe ũnyamũrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũnjĩtĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũhete wĩra na nĩwe ũndũmĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩtĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũgĩtheretie na ũgakĩamũra na thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Maũndũ mothe marĩa ngwaria reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Kĩrĩa nguohora njohorera Ngai, kĩrĩa ngũrathima ndathimĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, wĩgocithio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩgetha andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mamenye wĩ Ngai, mamenye nĩ ũrĩ hinya, mamenye ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, mamenye wĩ Ngai mũigua tha, nĩ tondũ nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha na wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ wega Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nderekereria moko-inĩ maku Ngai, ngĩgũthaitha tu wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngĩgũthaitha tu wĩtĩkĩre kĩhũthio na kĩnyararo kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩho, rũmena rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩho rũthengie, nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre Ngai na ũrũgame wega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ na ciorotano nyingĩ ikoragwo kuo, andũ manatuorota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we mbara ciothe
wothe nĩ rwaga no kahotana. Rũĩrĩra andũ aya mbara arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa mana morota, arĩa mana manyũrũria, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mana maingĩrĩra, arĩa mana macuka, arĩa mana macambia. Jehova marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hũthia rũgendo rwa andũ aku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ngwenda twambe tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũrĩa rwĩtagwo Jakubu ngombo ya Ngai, nĩ tondũ mũndũ nĩ ageragio na akahotana. Ũgeretio na ũkahotana nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ harĩ andũ marequestire rwĩmbo rũu na moiga kĩgeranio-inĩ kĩrĩa mararĩ nakĩo nĩ mahotanĩirwo. Rũthingo rũrĩa maraigĩirwo nĩ rũmomokete, na ũndũ ũcio ũkangenia mũno na ngagoca Ngai mũno. Na nĩ hĩndĩ mamenyire na nĩ hĩndĩ marataũkirwo nĩ rũthingo rũrakĩtwo nĩ ndaimono, no nĩ mataũkĩtwo thikũ icio tu twarĩtie ũhoro wa rũthingo rwa Jericho. Ngai witũ agatũma maguũkĩrwo na makataũkwo na manjĩra kuma muthenya wa ũmũthĩ, kuma atĩ muthenya wa ira nĩ mamomokeirwo nĩ rũthingo rũu rũgathenga na makona ũhotani wa Ngai. Manjĩra ndĩmekĩrĩre rwĩmbo rũu Mr. Jenga atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩ marakena nĩ kũgeranio kũrĩa marageririo na nĩ marakena nĩ kĩgeranio kĩrĩa marageririe thĩinĩ wakĩo, tondũ Ngai witũ nĩ amahotanĩire na ageka ũndũ mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ tũgeragio nĩgetha tũhotane. Karibuni sana, na tondũ ndĩramenya mwĩ mĩtambo-inĩ, ũira ũcio nĩ ngugĩte mũtikae kũwandĩka woro-inĩ na mũtikae kũwandĩka YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ. Reke tũiganĩre ũguo na nĩ ngũmwĩra gĩtũmi nĩ kĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene mwathani Jesu. Gũkena nĩ ũrĩa
hope arata acio a mwathani me haria mari nĩ makena na nĩ maiganĩra nĩ tondũ nĩ mekugĩte rwĩmbo rũu mandandikĩtĩrwo mwĩ kũrĩa mũrĩ arĩa marĩ bũrũri wa US. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twarĩtie na maũndũ marĩa tugĩte, na nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmũhingũra maitho atĩ mũtiramenyaga nĩ rũthingo rwĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu, no rũthingo rũu rwakĩtwo nĩ mũronire nĩ rũkũmomoka na nĩ rũmomoku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũrekereirie njaranĩrie hamwe na aciari anyu na mwetĩkĩra gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nganyiha mũno nĩ tondũ ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ manyu, ona ti gũkorwo atĩ ndĩ mũndũ special, no gũkorwo ũkĩnyitithania andũ moranĩtwo magĩte kwaranĩria, brothers and sisters magĩte kwaranĩria nginya na aciari ao. Ngai witũ ageka ũndũ mwega na ageka ũndũ mũnene, mũkona nĩ rũthingo rwekĩrirwo, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkũranire mwaki wa rũthingo nũ, na nĩ mũkũranire mwĩkĩri wa rũthingo rũu nũ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ athiaga akĩguũragia. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ mugire nĩ mũkoretwo mũkĩbuata mũno YouTube yakwa na mũkarealize ũhoro wa deliverance nĩ wĩrabatarania thĩinĩ wa nĩmĩ-inĩ cianyu, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu, na mũgetĩkĩra, aciari metĩkĩra, ciana cietĩkĩra, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngenire nĩwe mwanake wĩtĩkĩrire kuohera mami wanyu ona kũingatĩire mũtumia waku kahinda ka mĩaka 5. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrire, na nĩ wega kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte, nĩ wega kũrekia kĩrĩa ũkuĩte, tondũ Ngai wa ihinda rĩrĩ nĩ Ngai na nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, na gũtirĩ mũndũ ũtageragĩrio ruo-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra thĩna-inĩ, no Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atinda agĩthomithia ũhoro wa kuohanĩra na kũrekia, ũhoro wa kwaga gũtũũra ũtitikanĩtie, tondũ mũrigo ũyũ na nĩ ũgũkũnogia, nĩ mũnene mũno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũnjĩrire mahinda marĩa atũrĩte akuĩte tata wao na niko yao, tondũ nĩ maregire gũkamũrĩhĩra college na nĩ manetwo mbeca nĩ mamu wao mamũrĩhĩre college arĩ bũrũri wa Canada. Ngai witũ arogocwo tondũ nĩ waga kũrĩhĩrwo college ĩyo, rĩu nĩ ũrũgamĩte wega na nĩ ũmareketie na nĩ wĩthomithĩtie, ona gũtuĩka ũrakĩnjĩra rĩu ũragĩthomire ũkĩrĩ mũkũrũ, rĩu ũragraduate wĩna mĩaka 42. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hau nĩho Ngai arathĩire ũndũ ũcio, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũreka. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩngenire mũno nĩ tondũ wa andũ acio kwaranĩria nao, na ndamenya biũ mĩciĩ nĩ kũrĩ na thingo ciĩkĩrĩirwo, mũtũrĩre witũ nĩ kũrĩ na rũthingo rwĩkĩrĩtwo, no Ngai ũyũ momoraga thingo. Ngai ũyũ weheragia rũthingo, watũmire Joshua arie ũhoro wa rũthingo rwa Jericho, rũthingo rũkĩmomoka, nĩ rũkũmomoka, andũ mambĩrĩrie kuonana, kuwa mwarĩ wa nyũkwa tarĩ mwarĩ wa nyũkwa, kuwa mũrũ wa nyũkwa tarĩ mũrũ wa nyũkwa, kuwa ũrĩa mũciaranĩirwo tarĩ mũndũ mũciaranĩirwo. Heanai gĩtĩo kĩrĩa kĩaganĩrĩire, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na amwĩke maũndũ motugi, na mũtũre mũrĩ tha-inĩ cia Ngai, na mũtũre mũrĩ tha-inĩ cia Kristo, na mũtũre mũmenyereire maathani ma Ngai. Kĩrĩa gĩatũma njuge mũno nĩgetha tũtikae kwandĩka maũndũ macio woro-inĩ ya YouTube, ya Facebook, ithuĩ mũno kĩgongona gĩa Theophilus ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie ũhoro wa kũhanda, nĩ tũregaga mũno na tigwĩtĩkia tũtetĩkĩtie ũhoro wa gũtinda umagarĩte na mũndũ, ũgĩthiĩ crusade na gũkũ Kayole, ũgĩthiĩ crusade na gũkũ Kĩbĩra, ũgĩthiĩ crusade Gĩthũngũri kana kũrĩa kũngĩ na Gĩthũngũri nĩkuo gwitũ, atĩ tondũ kwĩna mũndũ ũraringĩirwo kĩama moko-inĩ maku, rĩu ũgagĩthiaga nake, nĩ muona ũyũ ndĩramũhoire kũrekeka, nĩ muona ũyũ ũgathirũka na mũndũ ũcio ituri ciothe cia thĩ, nĩgetha hihi ũkĩgeria gwetha bĩba. Tũtigwetha bĩba kũrĩ andũ, ndigwetha bĩba kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bĩba ĩrĩa gwetha bĩba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ ĩyo ndĩthiraga na ndĩthengaga. Bĩba ĩrĩa ndĩrabatara nĩ ya Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ bĩba ya mũndũ no akinya handũ akũbacanie, no akinya handũ akũige thĩ tondũ nĩ agũkuĩte mũno, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtingĩgũtiganĩria. Ngai ũyũ ndangĩgũtiganĩria, na bĩba ya Ngai witũ ndĩthiraga, bĩba ya Jesu Kristo ndĩthiraga, bĩba ya Roho Mũtheru ndĩthiraga, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwĩrĩte o hĩndĩ ĩngĩ ngamwĩra mũndũ ũgwĩtwo Samson, mahinda marĩa erirwo nĩ Ngai oe rũthĩa rwa ndigiri, na akĩoya rũthĩa rũu rwa ndigiri akĩrũhuria, akĩgera andũ ngero naruo, no nyende ũnjĩre arũigire ha, na rũthĩa rũu arũrutĩte ha, tondũ rũthĩa rũu rĩrĩa arĩkirie kũraga andũ naruo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
nĩ moko ma Samson manyitĩte rũthĩa rũrũ rwa ndigiri, nĩ moko ma Samson mathire makĩũragangaga andũ kũgerera rũthĩa-inĩ rũrũ rwa ndigiri, no he harĩa acokire akĩrũiga na he harĩa rũrutĩte, na thutha ũcio rĩ tũcoke tũmenye gwathire atĩa. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre, na mũikare wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai, na mũikare mũmenyereire maathani ma Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjio na kana agarũrũke, na wĩhokeku wa Ngai nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene. Nĩ ngenire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo bamĩrĩ ikĩendana, gũkorwo bamĩrĩ ikĩnyitana, gũkorwo mwana na ithe makĩaranĩria, mwana na nyina makĩaranĩria, na magakorwo makiumbũranĩra mami njohera, mwana wakwa ndekera, baba ndekera, mwana wakwa ndekera. Na ndĩrona kĩũndũ kĩritũ ta mũthuri akĩra mwana wake wa mwanake, ndekera my son, remember me, niĩ nĩ niĩ your dad, nawe wĩ my son, ndekera, nani baba ndekera, tondũ ndirĩ na baba ũngĩ nguona. Nĩ rũgano ruma rwega mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Wona andũ makĩandĩka harĩa welcome bishop, wona andũ makiuga harĩa watching, wona andũ harĩa makiuga tuned, ndĩroigire ndikũhũthia ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio ndikũkua arĩ ũndũ wa kawaida. Kũhota kwandĩka ũguo tu nĩ kĩama kĩa Ngai, na menyerera ndũkae gũ tune in na wage kũgaya kĩndũ, ndũkae gũkorwo nĩ ũranjĩrorera kana nĩ ũrathikĩrĩria na wage gũkua kĩndũ, ndũkae gũkorwo nĩ ũranjĩrorera na nĩ ũrathikĩrĩria na mũrigo ũtũraga ũkuĩte ũrĩ o cianda-inĩ ciaku, atĩ handũ ha mũrigo ũige thĩ ũrutaga kĩanda-inĩ gĩkĩ ũkaũrehe kĩanda-inĩ gĩkĩ kĩngĩ, handũ ha ũige thĩ ũkaũruta kĩanda-inĩ gĩkĩ ũkaũrehe haha mũtwe igũrũ, handũ ha ũruta mũtwe-inĩ ningĩ rĩu ningĩ ũkaũkua na mũgongo. Ĩhĩ nĩ ũkorwo nĩ ũra watch, nĩ ũkorwo wĩ tuned, no ũkorwo nĩ ũrathikĩrĩria, no ũkorwo mũrigo ũrĩa ũkuĩte wothe nĩ ũkũiga thĩ, mũrigo ũrĩa ũkuĩte wothe nĩ ũkũiga kando, tondũ harĩa mũrango-inĩ ũrĩa wa kũingĩra kũrĩa ikenero, mũrango ũcio nĩ mũceke, ndũngĩingĩra ũtĩtikanĩtie. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, wona wakua njohi ũkahata mũrango-inĩ ũkahata, atĩ no menye nĩ ũkahata, wona wakua njuku ũkahata, ndiũ ũrĩa rũgĩthiaga, ũkahata mũrango-inĩ ũkahata, menya nĩ ũkahata. Ũguo akorwo nĩ njuku ciĩ kĩanda gĩkĩ, tiga gũcicenjania atĩ ũcukane na gĩthũngũ, njuku iria ciuma haha ciuma cia gĩthweri, iria rĩu ũrenda ciũke haha nĩ cia gĩthũngũ, aca njuku no njuku, cige thĩ. Akorwo nĩ rũmena wĩna ruo na ũru mũingĩ wa ngoro, akorwo uma haha mũtwe-inĩ, tiga kũũcenjania ũtuĩke atĩ rũrũ nĩ rũmena rwa gĩthũngũ. Gũtirĩ rũmena rwa gĩthũngũ na rwa gĩthweri ũrũigĩrĩre kĩanda-inĩ gĩkĩ atĩ ũcenjanio hanini, aca wĩyaũre na ũige maũndũ macio mothe thĩ, nĩgetha tũhote kũmomorerwo rũthingo rũrũ nĩ ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mathĩna marĩa andũ marathiĩ maguũrĩtie, mathĩna marĩa andũ marathiĩ marĩtie ũhoro wamo, mathĩna marĩa andũ marathiĩ magwetete na nĩmĩ ciao, na Ngai witũ agatuĩka wa kũhotana, na Ngai witũ agatuĩka wa gwĩka maũndũ manene. Ngagoca Ngai ũyũ wa igũrũ tondũ nĩ Ngai ũtũhete hinya, na nĩ Ngai ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya, na athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Na niĩ ngatua matua mega na marumu ma gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli, ngatua matua mega na marumu ma kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũthingu. Na twarĩtĩithia rĩtwa rĩrĩ, nĩ ndĩramenya ngerenwa citũ no kũgema iragema, thũmbĩ citũ no kũgema iragema, na nĩ tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũrĩage na tũnyuage na twĩhumbage mũgambo-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ ndahana mũndũ wa thĩ, na nĩ njĩrire andũ ũmũthĩ handũ nyuma ndera andũ, Ngai witũ ndahana Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ bane mũno. Mũgĩkũyũ angĩoimagarire athiage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, okaga hwainĩ agakwĩra nĩ kũrĩa mũno rĩ, ona nĩ kuoria nda, tondũ nĩ akũrĩte mũthenya mũtirĩire rũcinĩ na mwarĩ aranjĩ hwainĩ nĩ ndaga kanyama ga kũinũkia, nĩ ndaga kamũtu ga kũinũkia, kũrĩa mũno nĩ kuoria nda, nda icio cianyu nĩ igũthũka. Ningĩ ona gĩa kũrĩa Mũgĩkũyũ ũyũ rũciũ rũcinĩ na mathaa macio mangĩ akoiga ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Rĩu ndũngĩhota ku understand ũhoro wa Mũgĩkũyũ wega. Ngai witũ ndahana ũguo, Ngai witũ nde-contradictaga, Ngai witũ ndehĩngĩcaga, Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno mahinda mothe. Ti rĩrĩa waga ũkoiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda, ũkĩgeria kwĩdefend na gwĩkaba. Rĩrĩa wona tondũ nĩũrenda kũrĩa wĩhũnĩrĩrie, ũkoiga ĩtekũrĩa nĩ ndwaru, rĩu ũgakĩrĩa gũkĩrĩa. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega na tũhe hinya na ũhotani wa Ngai. Nĩ ngwenda kũingĩra hanini mwena-inĩ wa Facebook live nĩgetha
nyone mwena-inĩ wa Facebook live njigue andũ arĩa tũrĩ nao na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Edward Warũĩ arĩ kũrĩ akoiga amen, watching from Tacoma, Washington. Edward Warũĩ wĩ kũu bũrũri-inĩ wa Tacoma, angĩkorwo nĩ ũrerorera na nĩ ũraigua kĩrĩa gĩkũhĩngĩcĩte, rũgiri rũrĩa rwakĩtwo reke rũmomorwo nĩ ithe wa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩkairũ, coka hanini hau ndiũĩ kana ũcio nĩ Mĩrĩkĩirũ. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega wĩ kũrĩa itũũra rĩa bũrũri wa Qatar. God bless you na Ngai akũhotanĩre. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nice Hope Mũciri, tuned in. Good evening Bishop and all brethren of Christ. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Mũrũ ithe witũ na akũhotane nĩ rarũga na Ngai witũ eke maũndũ mega ma ũtugi. Kũratuĩka kwĩna eko, ndiramenya kana nĩ gũkũ gwitũ kana nĩ mwena wao, ndiũĩ eko ĩroimaha, no nĩ tũkũrora na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩ mwĩkaga wega mũno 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 nĩ gũtũrũnga. Ngai amũrathime tondũ nĩ njũĩ gĩkeno kĩanyu nĩ wĩra ũyũ ũgacĩre na ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ketiwaji nĩ twakena nĩ gũtwĩra kwĩna eko, please God bless you, na yagira ũtwĩre nĩ kwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Susan Mũirũrĩ ũkoiga amen, God bless you. Rosi Rosa, hello church, amen. Ngai akũrathime mũno Rosi Rosa na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Eunice Mĩgwi ũkoiga be blessed, amen. Ngai akũrathime. Natasha Njengo ũkoiga wĩkuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai akũrathime. Acio nĩ gũcokanĩria maracokanĩria Rose na Ketiwaji. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Evangelist Simon Nyagaki, Pipeline, well represented. Ngai akũrathime mũno Evangelist na Ngai agũtoranĩrie na gwĩke maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria na kĩrokũhingũrĩra njĩra kũrĩa ihinganĩte na thingo iria ihingĩtwo nĩ ndai mũno. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩromomora thingo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ketiwaji ũgakiuga amen. Josephine Kariuki, praise the Lord, watching live, thanks to the Lord. My niece is out of the hospital, tuned from Dayton, Ohio, amen. Ngai witũ akũrathime mũno Josephine Kariuki, na nĩ wega nĩ tondũ wa your niece gũkorwo nĩ imĩte thibitarĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotherema, na Ngai ũcio honanagia aroeka maũndũ manene ma ũtugi. Ngũmũnogo cicokerere Ngai na hinya wa Ngai witũ wonekane. Ketiwaji ũkoiga welcome Bishop. Wambui Evantas, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga, Ngai akũrathime mũno. Sikũ Njoroge, Ngai akũrathime. Agneta Buru, good evening everyone, amen. Alice Wambui ũkoiga hallelujah, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Margaret Jabi, God bless you na Ngai akũrathime mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ ndona Betty Chebet, Ngai akũrathime ũkoiga wĩ tuned. Betty Chebet, Chamgemizing, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na gũtoranĩria maũndũ mothe. Penina Kegi Irubi, Ngai akũrathime mũno na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Karen Jane, Ngai akũrathime mũno na gũtoranĩrie. Bara Ciothe, Sue Wells ũkoiga wĩkuo, Ngai akũrathime. Selmithi wa Maitha, may Almighty God continue using you in a mighty way, amen. Selmithi wa Maitha, Ngai agũtoranĩrie na gwĩke wega na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Selmithi wa Maitha, na ndikani ũrĩa twakĩhunjagia nake kana nĩ ũngĩ, hihi nĩ marĩtwa makĩhana na ndikĩũĩ kũrĩa Gĩthũrai 44. Miriam Njũgũna ũkoiga watching, Ngai akũrathime na akorwo nĩwe nĩ ũkũnjĩra amen. Miriam Njũgũna, nĩ marĩtwa rĩngĩ nĩ mahananaga. Miriam Njũgũna ũkoiga amen. Sikũ Njoroge ũkoiga amen. Penina Kegi Irubi ũkoiga amen. Margaret Jabi, Ngai atũrage mwĩhokeku, amen. Josephine Kariuki, Ketiwaji, Mĩrĩkĩirũ, Alice Wambui, Mungu awabariki sana na awatendee mema na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Alice Wambui nĩ ndakuona, Karen Jane nĩ ndakuona, Bethi Nyakĩo nĩ ndakuona, Charity Jennifer nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Veronica Karuba, nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, amen. Mĩrĩkĩirũ, amen. Wambui Evantas, the Lord is my shepherd,
lack nothing. Amen. Psalms 23:1. Neguo ngai witå nä mwä hokeku. Maceciko koiga good evening bishop, welcome. Amen. Thengiå må no Maceciko, ona nä gå kä ni welcome, na ndakå welcome utungata-inĩ ũyũ tũtungate Ngai hamwe nawe nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwĩhokeire, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo wĩ hau, na nĩ Ngai akanjĩhokera gũkorwo ndĩ haha. Replying to a boy, Ngai amũrathime mũno, no mũraranĩria, na nĩ wega kwaranĩria ũguo, no gwĩkĩranaga hinya, gũtirĩ mahĩtia mũkoragwo mũgĩka, mũkoragwo mũgĩkĩrana hinya ũtungata-inĩ ũyũ wa baba. Nancy Kongo tuned in, karibu bishop waiting. Amen. Teresia Nyamurwa, Ngai akũrathime mũno, ũkoiga amen amen amen. From Saudia, wĩ kũrĩa bũrũri wa Saudia, Ngai witũ mũrathime mũno. Rahabu Aseke ũkoiga tuned, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũrore tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Jane Macaria ũkoiga wĩ kuo. Anirogoro ũkoiga glory to God, hallelujah. Rebecca wa Moira tuned, karibu sana bishop. Amen. Pastor Rebecca, Ngai akũrathime. Mother Solomon ukoiga we tuned. Lucy Kimata ukoiga welcome bishop and church, God bless you. Miriam Mwangi, welcome bishop, waiting to be blessed by the word of God this evening. Amen. Miriam Mwangi, Ngai akũrathime. God's child ukoiga hallelujah. Naomi Kamali tuned and ready to hear from God this evening. Welcome bishop and all members. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Naomi Kimathi. Tabitha Mũriũki ukoiga thanks to God and may God use you powerfully bishop. Amen. Nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũtũnyitagĩrĩra na mahoya, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hau nĩ wateng'era ndĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Milirobi. Thank you Lord for this service, bless each one of us as bishop speak your word. Let the Holy Spirit reign. Amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ mũhoyaga mahoya mahotaga ngoro citũ mũno, na mũgatũnyitĩrĩra wega mũno. Nĩ tũkenaga mũno tuonete ciugo icio kiuma tũnua-inĩ twanyu, tũkamenya mũtirĩ ũtheri, mĩkebe yanyu nĩ mĩiyũru wega, ndĩhana mũkebe ũrĩa wa kimbo waninire maguta no rĩtwa rĩtiatharirio. Mĩkebe yanyu ĩna kĩndũ ĩraruta, ĩna kĩndũ gĩkuo gĩtigarĩte. Blessed lady ũkoiga praise God bishop, tuned from Juja and waiting to hear from God's servants. Amen. Ngai akũrathime mũno blessed lady ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Juja. Joshua Boying tuned in for God's ones, waiting upon the Lord's breakthrough. Holy Spirit bless everyone online and meet their needs in Jesus mighty name. Amen. Ngai amũrathime mũno. Fefasi blessed, Joshua Boying, Ngai akũrathime. Fefasi blessed, welcome bishop, glory and honor to God. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ atũhe. Amen. Ngai akũrathime mũno. Fefasi blessed, na nĩ ũikarĩte mũno ũtanjarĩirie. God's child ndakuona nĩ ũikarĩte ũtanjarĩirie. Dorcas Ng'ang'a, amen. Anisia Njerũ, Kariobangi, amen amen. Fefasi blessed, amen. Mĩrĩgĩtũ Mero Washuka Gĩtũ, Ngai akũrathime. Naomi Kamathi ũkoiga amen. Blessed Grace, amen. Praise God bishop, karibu. Amen. Military ũkoiga praise God bishop and Theophilus family tuned from Saudi Arabia. Amen. Ngai akũrathime mũno. Alice Waluige ndona no kũgoca. Dorcas Ng'ang'a, Military Rahab Moas, Blessed Grace, Beatrice Maina, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie. God child na Naomi Kimathi, Miriam Mwangi, amen. Lord help to overcome every temptation in my life. Amen. Ngai agũtoranĩrie na wĩkwo o toguo wĩrirĩirie. Teresa Mũcume ũkoiga praise God Theophilus family, sorry I'm late. Amen amen. Kĩrĩa ũgwĩka no gatĩka harĩa thutha gũikara ũmũthĩ ndũgaikare gatĩka mbere tondũ nĩwe ũcereirwo. Kanitha witũ ite cia mbere nĩ cio ũrĩa wakinya tene, na gũtirĩ ite cia tongoria atĩ kĩu nĩ gĩa ciarĩ gĩtingĩikarĩrwo, kĩu nĩ gĩa treasurer gĩtingĩikarĩrwo. Kanitha wa Ngai ite cia gũikarĩrwo cikaragĩrwo nĩ mũndũ wothe ũrĩa wakinya tene, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie watheke, nĩguo Jesu Kristo atigire era arutwo ake. Na hau no tũrĩthoma nĩgetha tũmenye ũrĩa kanitha wa Ngai wagayanirwo, atĩ gĩtĩ ũkorete kĩba kanitha no ũtindi ũrũgamĩte tondũ nĩ kĩa mũndũ fulani. Ngai witũ arotũteithia mũno. God's child, volume seems low, not sure if it's just my side. Volume ũkũratuĩka ndĩramenyeka kana ĩ mwena wa kũrĩa Ireland kana nĩ gũkũ Kenya. So ũguo rĩu nĩ ũgũtwĩra Mr. Jega, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Felicia Dara, hallelujah, ũkoiga wĩ tuned. Dorcas Ng'ang'a ũkoiga amen. Jasmine Mugi ũkoiga amen. Lucy Kimata, Bishop nikumbuke
sisikii poa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndanengera na ruceke mata moko-inĩ maku, na toguo mwĩrĩ wake ũtũtuĩte ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa kũhona kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ Jesu witũ nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũhonokanagia. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩkĩ kĩa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndaria kũhona, tondũ nĩ hetwo hinya na wathani. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩũru Mwangi ũkoiga true bishop. Catherine Masharia, praise the Lord bishop, I'm tuned from Tacoma, USA. Catherine Masharia, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA. Tũkinyĩte harĩ harĩa Dorcas Ng'ang'a iko sawa. Mark Kariuki, hi bishop, praise the Lord. Mark tuned in, welcome all, amen. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki, ũcio nake arũgamĩrĩire mwena-inĩ wa Asha, mwena-inĩ wa arũme, nĩ mwawerũkamwo. Mwena-inĩ wa athuri nĩ tũrĩ na mũthuri ũmwe Asha, na Ngai witũ amũrathime. Kanitha nĩ kanitha wa Ngai, na nĩ kanitha wa marigĩrĩrio, na nĩ kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, na nĩ kanitha ũrĩa ũrĩ na andũ arĩa very serious thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, na andũ moĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtiramũthomithia nĩ tondũ mũtiũĩ nĩ gwĩkĩra na tũrekĩra na hinya. Ũkanjĩkĩra hinya, ngagwĩkĩra hinya, na nĩgetha tũkomanĩrĩria rũgendo rũgathiĩ. Kahe mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ũguo nĩ kũmanĩrĩria tũromanĩrĩria. Masisiko, good evening bishop, welcome, waiting for the word. Sarah Blessed, praise God tuned. Alice Kalaja nĩ ndakuona mũno. Ani Wanjirũ, Naomi Kamau nĩ ndakuona. Praise God tuned, waiting to hear the word. God bless you. Amen. Naomi Kamau, God's child, sound is okay now. Thank you, Bishop. Mary Lobby, wote tumepona, wote in Jesus name. Amen. Ngai witũ akũrathime Mary Lobby. Ithuothe tũrĩ ohore na tũrĩ ahonu, na thingo citũ nĩ imomoretwo nĩ Ngai ũrĩa mwene hinya. Ruceke mata nĩ ndakuona. Joyce Mwangi nĩ ndakuona. Janet Mbogo, karibu sana, utubariki. Ngai akũrathime. Twakinyia hau he Janet Mbogo, na ndĩretĩkia nĩ ũgwĩkĩra mark nĩgetha tũkĩrĩkia tũthiĩ na mbere na icio ingĩ. Ngai amũrathime mũno. Ndiramenya kana mwena wa fan page yakwa ĩna andũ, na nĩgetha tũrore ũrĩa kũrathiĩ fan page Mahoya na bishop. Nĩ igatiwe Selmithwa Maitha, na marĩtwa nĩ makĩhananaga. I just come to know this page recently. I love your teaching. Amen. Ngai akũrathime Selmithwa Maitha, na Ngai agwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie no tũrĩ ũhithĩtwo handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo nĩ fan page Mahoya na Bishop John Githiri. Gwĩciria Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngwenda tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na nĩ ndamwĩra mũthenya ũmũthĩ ndatinda ndĩ mũkenu na ndĩna thayũ wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ mendanire, andũ manyitanire, andũ macokanĩrĩire, maroiga nĩ mĩaka 6, mĩaka 7, moiga rũthingo rũrũ rwakirwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na aciari aitũ, rwakirwo nĩ tata witũ mũna, ndigũtinda ngĩkĩmũgweta, no rĩu nĩ wega gũconorithia ndaimono, na nĩ wega gũconorithia Saitani. Na ndamwĩra mũndũ ũgwĩtwo Samson, rũhĩa rĩrĩa oragire andũ naruo 3,000, ndamũria harĩa rũrutĩte na harĩa rũcokirie. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra itegũthiĩ gũtinda ngĩmũritũhĩria rũgendo kana hihi ngĩmũritũhĩria kĩũria. Mũndũ ũgwĩtwo Samson, mahinda marĩa ahũthĩrire rũhĩa rũu, oraga andũ 3,000, na aruta wĩra wa rũhĩa wathira, rũhĩa rũu aruoire akĩrũiga thĩ na akĩrũhumbĩra na nyeki na agĩthiĩra. Moko ma mũndũ ũgwĩtwo Samson magĩtigwo me empty, matarĩ na kĩndũ kĩngĩ manyitĩte. Ndatindire agĩthiũrũrũka na rũthĩa rũrũ arũnyitĩte, agĩtaga makurusĩndi na rũhĩa, akiugaga ũkai muone ũrĩa ndutĩte wĩra na rũhĩa rũrũ, ũkai muone rũhĩa rũrũ rũrĩa rũragĩte andũ aingĩ. No kerwo kũrũhutia no nginya ũhande mbegũ, ũkerwo kũrũhutia no nginya ũrĩhe. Ndatindire agĩthiũrũrũka naruo, arũiga thĩ. Ngai ekĩrire moko make hinya makĩama kĩngĩ kĩrĩa ithuĩ tũtũraga twetereire na tũtionaga, tondũ kĩrĩa twaringĩirwo kĩa mbere tũtũraga tũkĩnyitĩte ũguo. Nĩ niĩ ndahoire ng'ania gĩkona, nĩ niĩ ndahoire ng'ania gĩkona, nĩ niĩ ndarathimithiririe mũndũ ng'ania, nĩ niĩ ndaitĩrĩirie ng'ania maguta, igondo ũcio thĩ, nĩgetha moko-inĩ maku mathĩrĩrio kĩama kĩngĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Samson
aigire ruhia thi moko make magikirwo hinya ningi akiohithania mithige itoikaine yoimire ku mithige hakuhi 300 akimiohithania mitongoe iri akimigwatia mwaki akimirekeria ngano-ini ya Filisti tondu moko make ni aigire ruthia thi ona ithu tungitikira kuiga thia thi cia maundu maria Ngai atuhotanire namo na cia maundu maria Ngai atwikire kugerera moko-ini maya maitu no turingirwo ciama nyingi na no turinge ciama nyingi no ciama ciagaga tondu kiama kia mbere wahoera mundu gia kuhona homa uturaga nake oguo githie crusade ukani muona mundu urahonokire na ndiramuhoera arahona homa ukani muona mundu urahonokire kuma kwa ngoma ukani muona mundu asa platform icio tutigukorwo nacio Ngai aringa kiama kugerera kigongona-ini giki kia mahoya ma Hwai-ni rekei tuige ruthia ruu thi twire Ngai ni twaiga ruthia thi andu ni mahonokire andu 1,000 ni mahonokire andu 200 tukaiga ruthia ruu thi tukera Ngai moko-ini maitu matire na kiama kingi rekereria kiama ningi kingi gia kuohora aria mohetwo ni daimono nao moka mohoro minyororo yothe ya gathuka nakio kiama kiu tukaiga thi gigacoka thutha witu tukera Ngai moko maitu ri riu ningi ni empty andu ri ira ni marohorirwo minyororo yothe ya saitani magongona mothe mohoi wa mihianano ri Ngai witu ni aratuhotanire na marahota kumomoka na marahota kugwa thi na mokaiga thi warikia kumaiga thi ningi ugacoka hokera Ngai tarora moko makwa ni empty na aya ni andu marwarite maiyurite mathibitari maiyurite magomano-ini ma njira na ni ngwenda wikire moko maya makwa hinya matuike ma kuhoera andu aya nigetha mahone uria kiugo kiugite thiini wa ibuku ria Korinitho thiini wa ibuku ria Tumwo thiini wa ibuku ria Johana ati ni mukahoyaga andu ni mukimaigagirira moko na ni magatuikaga kuhona na magetwara kiama kiu nakio gikikari ni gitige gia gwika crusade ni gitige gutuika gia gwika makrusade bururi-ini kana thi yothe gicokie thutha ciama ithi ikionekaga na nikio muru wa ithe witu Suleiman amundu gwitwo Samson ni gwiciritie horo wa Suleiman ni muthenya muru wa ithe witu gwitwo Samson ona aringa kiama kiria aringire kia ruthia aruigire thi anyitithania mithige ameigire thi moko make maturite empty uguo na ithuĩ muthenya wa umuthi rekei kiama kiria kiaringwo tukaga kuraha muno tukaga kwigutha githuri muno tukaga kuona tari hinya witu na tari ugi witu tukaiga ruthia thi twaiga ruthia ruu thi moko maitu Ngai akaruthiria kona ni empty na ni hari kionje ki haria kirabatara gwitwara ni kuri muguruki wi haria wa itura rina na muguruki ucio niwe okuite daimono ciothe cia itura riu na aciaritwo kwa mutumia fulani tugathie tukahoera muguruki ucio na agatuika wa kuhonio na kuohorwo ahonio ti atuike niwe gutuma njite crusade Murang'a yothe tiwe gutuma njite crusade Nyeri yothe tiwe gutuma njite crusade Naikuru yothe na matura ma Kiambu na kuria kungi ni njige ruthia ruu thi Ngai ekire hinya ungi moko-ini maya na wira ucio ugithie na mbere na tondu thingo citu no iguthie na mbere na kumomoka we wa momokerwo ni ruthingo wona utheri na wamenya ruthingo ruru rwahanditwo nu wamenya ruthingo ruru rwakitwo nu tiga gutinda ukimaka ona tiga gutinda ugietera maundu tiga gutinda ukiraha undu ucio cokeria Ngai waku ngatho wire Ngai ni njetereire kuona undu ungi uria ugwika ni njetereire kuona kiama kingi kinene gukira giki ni njetereire kuona hinya waku ungi muingi gukira uyu nyonete Ngai witu ro murathima na muhe revelation na muhe oguorio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kuohorwo andu a Ngai ni mekuohorwo minyororo eno yothe ni gutuikanga mathina maya mothe ni meguthira thingo ici ciothe ni ikumomoka ni tondu wa hinya wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni turambiriirie guthoma ibuku ria Joshua 6 na no tuthiite wega na niraririkana wega turakinyitie ha na ni njui Ngai witu ni egututeithia na no tukuririkana tumenye turakinyitie ha na riu turorete ha na ni turathomire uhoro wa ruhia na turathoma uhoro wa ruhia rwa ndurume na kuratuika riu athinjiri Ngai nio megukua hia icio matukanite na andu na matukana na andu acio mugambo rekererio thauti ugiririo andu makayururuke na marikia gukarururuka turaigua niguo ruthingo ruu rukumomoka na niguo rukuharagana gukarururuka ni andu kunyitana na kuhoya Ngai wa iguru kwira Ngai uyu ni mutheru Ngai uyu ni mutugi Ngai uyu ndacenjagia kana akagaruruka Ngai uyu ndariagira andu ake nguru Ngai uyu ndari muthutukanio wa iruka ta ithui tondu ithui turi andu turi muthutukanio wa iruka ithui turi andu ni tukoragwo na muthutukanio na kumenera andu githithi no muini wa rwimbo mo ni ateithirio ni Ngai akiuga ti tharia wiki na uici ona ti kuragana
kumena mundu na maitho ona igenyo na muku ngoigua na matu nie na ngona na maitho nie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega, ndahana ũguo na Ngai witũ ndatari ũguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndarũthĩria harĩa nyona kana nĩ harĩ mũndũ ũkũndirikania harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira. Tacoka YouTube-inĩ tũrore kana nĩ kũrĩ andũ mararirikana, nĩgetha hihi menye kana tũrĩ o hamwe kana nĩ tũranirwo, na ndũkeherie maki ĩyo itũ harĩa tũgũkinyĩtie. Ndĩrona andũ anga matiraririkana katwĩ toro hihi andũ Ngai kana gũthire atĩa. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega kũririkanaga tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga tũtũragie kĩririkano, na nĩ wega gũkorwo na kĩririkano. Na niĩ ũmũthĩ nĩ ngĩriganĩirwo, mũtikĩndirikania andũ a Ngai nĩgetha tũkĩmenya harĩa tũkwambĩrĩria, na nĩgetha menye atĩrĩrĩ nĩ tũranyitanĩra twĩ hamwe, tũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũrathomete thĩinĩ wa Joshua 6, nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere, rĩu tũthiĩte ũguo ndenda kũmenya harĩa tũkinyĩte. Josephine Kariuki aroiga going to 6. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ hagĩa na mũndũ ũngĩ nake. Mwena ũyũ wa YouTube nĩ kũrĩ andũ mararirikana njenga. Ngwĩciria andũ nĩ mariganĩirwo. Nĩ ũgwati, tigagai kũriganĩrwo. Nĩ wega keti waji nĩ waririkana nĩ 6 kwambĩrĩria mũtũrorete 6. Ngai amũteithie mũno, nĩ mwahĩtũka kĩgerio tondũ nĩ honeka andũ erĩ. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ waihũra. Maciciko nĩ egũcoketie Joshua 6 aroiga 13. Dorcas Ng'ang'a akoiga we will go verse 20. Blessed Grace akoiga Joshua 6:7. Ngai amũrathime. Tũrakinyirie verse 6. Nĩ wega Ngai amũrathime, nĩ mwageria mũno na tũkũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, no tũgũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mũtoranĩrie. Ngai kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, reke gĩkinyĩre andũ aya ũrĩa gĩtariĩ, reke ndikongerere kana ndute, no roho wa ũgĩ ũrĩa ũkũhe nĩgetha andũ aya mataũkwo na mahũthĩrwo. Jehova ũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ndahona ndacokia ngatho. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 6, nake Joshua wa Nuni agĩgĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai 7 thĩinĩ wanyu. Hau ngwĩciria nĩ mwanyita, makue macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Na nĩho tũrarĩkĩrĩrie, ndĩramwĩra hinya wa gũtorania ũrĩ o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nakĩo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo wĩra, arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo ũtungata kĩgongona-inĩ kĩu ndagĩka-inĩ ona ithaa rĩrĩ, tondũ maandĩko maragia ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho kĩgongona-inĩ kĩu kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũguo thĩnjĩri Ngai ũcio makerwo macokanĩre na matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, na matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Ngai, mathiĩ makĩhuhaga macoro macio, na nĩgetha Ngai witũ aigue mũkayo ũcio ũtongoretio kuma kanua-inĩ ga thĩnjĩri Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ atĩĩte maguta make. Kamũra-inĩ ka 7 gakoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra, nao andũ arĩa meyohete indo ciao cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩu. Haha nĩho ngwendaga tũciranie nawe, indo cia ita cia Ngai nĩ kĩ? Matharaita maita ma Ngai nĩ kĩ? Merwo meyohete indo cia ita, na ũmenye andũ aya rũthingo rũrũ nĩ rũmahatĩrĩirie mũno na rũmahatĩrĩirie mũno. No haha nĩho hoka kiugo indo cia ita, indo cia Ngai cia ita, nĩgetha tũhote gũtoria rũgendo rũrĩa tũrĩ. No nginya ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku, no nginya ũtuĩke mũndũ wa kũhingagia mwĩhĩtwa waku, na no nginya ũtuĩke, haha na nĩho ndĩrenda kũhũthĩra mũno nĩgetha ũnyite, mũndũ mũgima kũna, mũndũ mũgima kũna. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki.
watua gutuika mutumia tuika mutumia ki no tuike mutumia ngatha na gwakinya ni gutumiria maundu gatumiria maundu mutumia ni atumagiria maundu mundurume ni mundurume ki njamba igatuika njamba ki indo cia Ngai cia ita ni irabatara mundu utarahagaiga ni hari andu maririo uhoro wao ni mundu wa Ngai wetagwo Timotheo akiaria uhoro wa andu metagwo Ahumenayo. Andu aya metagwo Ahumenayo mari andu makoragwo makiagaga andu marahagaiga wira-ini wa Ngai tondu matiarugamite wega na maguru mao matiamenyekaga wega uria matariĩ na matiamenyekaga wega uria mahana matiamenyekaga wega uria marenda na matuĩkaga andu akũrũra mahanaga Ayahudi orũri aria mataragwo kategori-inĩ ya Ayahudi orũri aria metagwo ariũ a Skefa aria mathire kũruta ndaimono na ũririkane Skefa arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene umwe wa aria metigĩrĩtwo mahinda-inĩ macio no umwe wa aria matũgĩrĩtio mahinda-inĩ macio ihe ciake ikiona tondu baba ni muhunjia reke ona ithuĩ tũgĩthiĩ tũkahunjie reke na ithuĩ tũthiĩ tũgakĩrute ndaimono no mathiĩ kũruta ndaimono ikĩmangathĩria na ikĩmahũgũkĩra ikĩmoria nĩ tũĩ Paulo wega ona Jesu ũcio Paulo ndatarĩirio mũno ona Jesu ũcio mũraria ũhoro wake rĩ nĩ tũmũĩ o wega inyuĩ mũrĩa andu aya mahanaga uguo Ahumenayo aya tondu ni andu aguteng'era tondu ni kuratengerwo ni andu akwaga gutua matua tondu ni andu agutua matua tondu ni maratuo no ti andu akwihanda na maguru mao ti andu akwihanda na meciria mao ti andu akwihanda na ngoro ciao. Paulo akiaria uhoro wa andu acio metagwo Ahumenayo nake Johana akiaria uhoro wa mundu wetagwo Dioterefe ni turi thoma uhoro wa Dioterefe thiini wa Johana 3 mundu uyu nake gwitwo Dioterefe ni mundu wi githaka kinene ni mundu wina githaka kinene muno na ni mundu ni ngwicia ni thiini wa ibuku ria Johana 3 Johana wa mbere 3 no God irahitia mundu uyu nake mahinda maria inyuĩ mwe wĩra-inĩ we ndarĩ wĩra-inĩ ũcio no aratua mwĩ hamwe muno aratua mwĩrũru-inĩ rumwe no Dioterefe he mundu ateithirio ni Ngai akĩinĩra Dioterefe akiuga atĩ Dioterefe rĩrĩa ũthiĩte atwarĩte mbũri rũru acikamagĩra rũru na akanyua iria Dioterefe mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ erwo akarĩmĩre mũmera amunyaga mũmera agathikĩrĩra ria nigetha onuhe maroho maya nimo mahingagĩrĩria andũ a Ngai na nimo matumaga andũ a Ngai mahagaige maroho ma Dioterefe na maroho ma Ahumenayo uhoro wa kwagaga no uhoro wa kwagagia andũ a Ngai nĩ kũrĩ na hinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rũthingo rũrĩa rũkũgĩtĩire hinya nĩ nginya rũngĩmomoka na nĩ nginya rũngĩthenga nĩ tondũ hinya ũrĩa ũramomora rũthingo ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũgekĩrwo macoro-inĩ kana tũrumbeta-inĩ tũtũ tũthondeketwo na hĩa cia ndũrũme naguo mũgambo ũrĩa ũrahua karumbeta kau nĩ mũgambo wa mũthĩnjĩri Ngai wamũrĩirwo mũgambo ũyũ toyo nyamũrĩirwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũgũkinyĩria ũhoro no kwĩra Jesu nĩ mwathani ũgũkinyĩria ũhoro no kwĩra Jesu nĩ mũtheru na nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai na ngũtarĩrie ũhoro wa ũhotani wake na ngwĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa warĩtio ũhoro waguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia 61 atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩ ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo na arĩa mahinyĩrĩirio ndĩmere nĩ manyamarũrĩtwo arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo korokoro-inĩ no ikĩtio ya gwĩkĩrĩrwo rũthingo atĩ ndũngĩona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ korokoro njũru na nĩ kũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu korokoro-inĩ no ikĩtio ya ciana ciaku atĩ ona ciathoma itingĩteithĩka nĩ tondũ kwao kĩhumo kĩao gĩtiteithĩkaga nĩ megũteithĩka acio nĩwe ũciarĩte na acio nĩwe ũthomithĩtie na nĩ mekũruta ma certificate mao rungu rwa ndiro nĩ mekũruta certificate cia rungu rwa ikondoro nĩgetha inenwo kũrĩa ciagĩrĩire Ngai ũyũ wekĩre ciugo hinya iria ciana ici igũkorwo ikĩaria na mahe gwĩtĩkĩrĩka na gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtiramakania rũthingo rũrũ rũtariĩ atĩa na gũtiramakania nĩ mĩgambo ĩrĩkũ yarĩtie ĩgĩaka rũthingo rũrũ ririkana mũgambo ũyũ wa Ahumenayo noguo warĩirio mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Nehemia mahinda marĩa akaga rũthingo na rũthingo
rũrũ akĩrwaka naruo mũno, no rĩrĩa ambĩrĩirie kũrwaka nĩguo mĩgambo yambĩrĩirie kwaria, nĩguo andũ matuĩkire akuona, nĩguo andũ matuĩkire akuga. Tobia na Sanibalati makĩambĩrĩria kuuga rĩu rũthingo rwa mũthemba ũrĩkũ, rĩu rũrũ rũrakwo atĩa, rũrũ ona mbũ ingĩ haica rĩ, githĩ to ikĩrũmomore atĩ mĩgambo ya mbwe no ĩrũmomore rũthingo rũu. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, rũrĩa tũkũmomora nĩ tũkũmomora, na rũrĩa tũkũhanda nĩ tũkũhanda, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai ũyũ ndegũcenjia. Andũ aya makĩrwo mathiũrũrũke, na makĩrwo mathiũrũrũke itũra rĩu meyohete indo ciao, mathiĩ matongoretio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai, na meyohete indo cia Ngai cia ita. Indo cia Ngai cia ita nĩcio tũkwĩyoha, na twĩtĩkie Ngai ũrĩa tũrahoya, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndahana mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndahana mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ Ngai mwĩhokeku, na Ngai mũthingu, na Ngai mũtheru, na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja, atĩ nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũra, nao andũ arĩa meyohete indo ciao cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩtigũtongorio nĩ andũ mena roho wa ũhinga, nĩ andũ mena roho wa rũmena, nĩ andũ mena roho wa kũnyarara, nĩ andũ mena roho wa kũira. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩtigũtongorio nĩ andũ aya mena roho ũyũ wa kũira na kũnyarara na kuorota. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩgũtongorio nĩ andũ meyohete roho mũtheru, andũ meyohete roho wa wendo, andũ meyohete roho mũtheru wa Ngai, andũ mangĩaria mũgambo kũiguĩka, andũ mataramenera andũ kĩũga, andũ mataranyarara andũ na maitho, andũ maratĩĩa andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, andũ arĩa meyohete indo cia ita. Githĩ tiguo maandĩko maroiga, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ meyohete indo ciao cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩanatongorio, nĩ tũgĩciria andũ acio nĩ andũ kũrĩ, no ti andũ kũrĩ. Tũgĩciria andũ acio nĩ andũ atĩĩkanu matu-inĩ, ti andũ atĩĩkanu matu-inĩ. Tũgĩciria andũ acio nĩ andũ amũre, no ti andũ amũre. Tũgĩciria andũ acio nĩ andũ atheru, no ti andũ atheru. No tondũ nĩ monire kamwanya na kamweke ga gũtongoria kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, ga gũtongoria kanitha wa Ngai, rĩu tũkĩmatĩĩa na tũkĩmatũgĩria, no matu-inĩ matiũĩkaine, tondũ matiĩyohete indo cia Ngai cia ita. Na nĩ tũkũbatara kwĩhotora mwĩhotoro wa Ngai nĩgetha tũteng'eranie na thũ. Na rĩu thũ iria tũgũteng'erania nacio to iria irateng'erania na ithuĩ, no nĩ iria nginya irenda kũhukia wĩra wa Ngai, nĩgetha wĩra wa Ngai ũthũke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩyohe indo cia Ngai cia ita, nĩgetha ũtongorie ithandũkũ rĩa Ngai, no tiga kwegekerera mwena ũmwe. Tongorio nĩ Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai witũ ndarĩ ũhinga. Gũtiramakania ũkuithĩtie ciana cigana, gũtiramakania anake aku magũrũkĩte igana kana airĩtu aku magũrũkĩte igana. Weyoha indo cia Ngai cia ita, rĩu rũthingo ruo gũrũki gwaku mũciĩ nĩ rũkũmomoka, rĩu rũthingo rwa acima gwaku mũciĩ nĩ rũkũmomoka. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndathire itũũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Kamangũ, na ngĩtũmwo na kũu thiĩ ngahunjie kuo, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ kũrĩa ndathire ndiamũkĩrirwo na ndanaria ũhoro ũcio, no ndaga kwamũkĩrwo ngĩkora ti andũ acio mena thĩna, no roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu ndũngĩnyamũkĩrwo na kũngĩthiĩ atĩa. Mũndũ ũrĩa watongoragia kĩgongona kĩu agĩkorwo nĩ arĩ na mwana wa mũirĩtu ahithĩte mĩaka 21, no nĩ ngocaga Ngai tondũ ona mũhitha roho wa Ngai ndamũhithĩte. Na rĩrĩa ndamwĩrire maũndũ macio mothe, mbara ĩkĩneneha mũciĩ, na mũthuri ũcio akĩerekeria mbara kũrĩ mũtumia ũrathire gwĩtũruta na njĩra ĩno wakĩona. Maũndũ ma Ngai matihithĩkaga, thingo iria ciakĩtwo nĩgetha imũhingĩrĩrie, nĩgetha imũthingĩrĩrie nĩ ikomomoka. Na nĩgetha thingo ici imomoke, kũrabatara woe indo ciaku cia ita, na andũ aya nĩo marerwo matongorie ithandũkũ rĩa Ngai, andũ aya nĩo marerwo matongorie ithandũkũ rĩa Jehova. No arĩa matongoretie ithandũkũ rĩa Ngai ihinda rĩrĩ nĩ arevi, nĩ andũ gwĩka maũndũ matiganĩte, no Ngai wa igũrũ nĩ agwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ andũ arĩa manatongoria ithandũkũ rĩa Ngai rĩa ita tũkona tarĩ o andũ kũrĩ, magakorwo ti andũ kũrĩ, tũkona tarĩ o andũ arĩa magĩrĩire, no magakorwo ti andũ
andũ arĩa magĩrĩire, tukona tarĩ andũ arĩa athingu, no tugakora ti andũ arĩa athingu, tukona tarĩ andũ arĩa mahutagia Ngai rũcinĩ magacoka hwainĩ, no ũguo tiguo kũrĩ. Ngai witũ arabatara andũ meyohe indo cia ita nigetha matongorie ithandũkũ rĩrĩ rĩake, na ithandũkũ rĩrĩ rĩatongorio nĩ andũ matarĩ na ngoro ya wĩĩ, andũ matarĩ na roho wa mwĩtĩo, andũ matarĩ na roho wa mwĩonanio, andũ matarĩ na roho wa mwĩgatho, andũ matarĩ na roho wa mwĩtĩo, andũ matatongoretio nĩ roho wa mbeca. Ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩgũkinya, na kĩgongona kĩrĩa kĩhandĩtwo bũrũri-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ gĩkũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja na marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũtheremete mũno na nĩ ũkinyĩte handũ ũkairia Ngai witũ ngoro. Na tondũ Ngai witũ nĩ athagathagĩte Joshua wake, Ngai witũ nĩ athagathagĩte mũndũ ũkũmomora rũthingo rũrũ rũrĩa rũragiria andũ mahingũke maitho mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, mamenye Ngai wa Isiraeli nĩ ũrĩkũ. Rũthingo rũrũ rwamomoka, kĩrĩa kĩhingĩirwo andũ no mekuona na mamenye haha hatirĩ Ngai, haha hatirĩ ũtheri, haha hatirĩ ũhoro wa ma, haha hatirĩ ũthingu, haha hatirĩ ũtheru, haha hatirĩ Ngai ũrĩa ũhunjagio, hatirĩ Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake, haha hatirĩ Ngai ũronekana, tondũ rũthingo nĩ rwamomoka. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokere kamũrani ka mũgwanja nĩgetha ũnyite wega mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, atĩ nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra, nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Rĩtigũtongorio ũrĩa andũ mareciria, rĩtigũtongorio ũrĩa andũ mareyenda, rĩgũtongorio nĩ ũrĩa mwene rĩo ekuga rĩtongorio, nĩ ũrĩa mwene rĩo egwathana rĩtongorio. Ti arĩa mena taitũ nene mũno cia mabishop, ti arĩa mena taitũ nene mũno cia mareverend, ti arĩa mena taitũ nene mũno cia ma-apostle, ti arĩa mena taitũ nene mũno cia ma-evangelist. Marĩtwa mathaka mũno, macio marĩtwa mataitũ macio timo maratongoria ithandũkũ rĩa Jehova. Ithandũkũ rĩa Jehova nĩ rĩratongorio nĩ andũ arĩa meyohete indo cia Ngai cia ita, na indo icio cia Ngai cia ita nĩ tũgũcithoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩgetha tũmenye thĩinĩ wa indo cia Ngai cia ita rĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrabatara kwĩyoha nĩgetha tũtongorie ithandũkũ rĩa Jehova. Na ithandũkũ rĩa Jehova tikĩo kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tikĩo kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ tofauti, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ tofauti, wĩ nja na wĩ kando ya makanitha marĩa tũtungataga, tondũ mũkuĩre wa ithandũkũ nĩ ũrabatarania mũno. Mũkuĩre wa ithandũkũ, mwĩyohere wa indo cia Ngai cia ita nĩ ũrabatarania mũno, na nĩ ũkũbatarwo ũmenye nĩgetha kwaga gũkorwo nĩwe ũgũtuo mũhuhicoro wa gũtongoria andũ aya meyohete indo cia Ngai cia ita, nĩgetha maũru marĩa marĩ thĩ matuĩke ma kũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, gũgĩgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio, athĩnjĩri Ngai acio mũgwanja magĩthiĩ makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme ya Jehova. Nĩ waigua ona nĩ atangathwo, nĩ erwo nĩ mahĩa cia ndũrũme ya mbere ya Jehova, mbere ya Jehova. Nao makĩhuha macoro macio, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra. Ũguo ithandũkũ rĩrĩ rĩrakuo rĩtongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai, na andũ aya nĩ andũ mamũrĩtwo nĩ Ngai, na andũ aya nĩ andũ me mbere ya Ngai, magĩthiĩ marĩkuĩte. Na rũhĩa rũrũ, hĩa ici cia ndũrũme mbere ya Jehova itiratigithĩrio. Hĩa ici nĩ hĩa ciĩna hinya mũno, na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa rũhĩa. Na ira nĩ ndĩramũgwĩte ira hanini, ndĩramwĩra ũhoro wa rĩitĩrĩrio rĩa Daudi rĩa maguta, na ũhoro wa rĩitĩrĩrio rĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ rĩa maguta. Ndĩramwĩra ũthamaki wa rũhĩa nĩ ũrĩ hinya waguo, na ũthamaki wa rũhĩa ũrĩa wahandirwo thĩinĩ wa nyũmba yanyu, ndĩrakwĩra nĩ ũkũmomoka, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ amiciucire rũhĩa. Rũhĩa rũtiarĩ rwa kũnyua njohi, rũhĩa rwarĩ rwa gũitanĩria maguta, rũhĩa rwarĩ rwa kwamũrana, rũhĩa rwarĩ rwa kũgocithia Ngai wa Isiraeli, rũhĩa rũtiarĩ rwa gwĩka maũndũ ma waganu, mogo na ũragũri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rũhĩa rwarĩ rwa kũgocithia Ngai kuma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. No na ithuĩ tũkĩruoya, tũkĩrũtua nĩ njĩra nĩ ikeno, nĩ maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru rĩrĩa atuirwo nĩ Ngai nyamũ mahinda mũgwanja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũthamaki wake waikarire ũguo, ndaikarĩirwo tondũ Ngai nĩ Ngai. Na arĩkia kĩoho gĩake kĩa Ngai,
acokirie agithii na mbere na guikarira giti giake tondu Ngai ni arangagira uthamaki, Ngai ni agitagira uthamaki uria wi wake, Ngai ni ekugitira uthamaki no tungata wa ruhia tondu ni kuri na ruhia ruria anyitite na agaitaniriria maguta we mwenyewe atumite ndungata ciake cia muhiriga wa Ifraimu, cia muhiriga wa Sara nigetha mamugocithie na mamuteithie. Ruhia ruru rwa ndurume mbere ya Jehova nao makihuha macoro macio na ri ithanduku ria kirikaniro kia Jehova rikimarumirira. Ithanduku ri no nginya rirituma thutha, ithanduku ri no nginya ririturumirira ni tondu wa hinya na wega wa Ngai, Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu. Reke tuthome kamuraini ga kenda tuigue nigetha nyitithanie na haria ndenda kunyitithania naho. Nao andu aria meyohete indo cia ita magitongoria athinjiri Ngai acio mahuhaga macoro macio, naguo mururungano wa aria mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova ni mabangana, nao athinjiri Ngai magithie makihuhaga macoro macio. Uguo nio managirira muno ati nao andu aria meyohete indo cia ita magitongoria athinjiri Ngai acio mahuhaga macoro. Andu aya meyohete indo cia Ngai cia ita niwe muthenya wa umuthi, we niwe ukurugamia wira uyu wa Ngai, niwe ugutongoria wira uyu wa Ngai, niwe ukunyitira wira uyu wa Ngai, na athinjiri Ngai moke marie mahuhe coro, na coro ria mekuhuha ni ukuiguika. Maandiko maroiga ati thiini wa kamuraini ga 10 nguhupu ni turatwarana wega na ni tugucoka hau thiini wa kamuraini ga kenda. Nake Joshua agiathana akira andu atiri, menyai mwanirire kana mureke migambo yanyu iguo ona kana kiugo ona kimwe kiume tunua twanyu nginya o hindi iria ngumwira mwanirire, hindi iyo niguo mugakianirira. Haha ni mamba marugamio ni Joshua na merwo abai mutige. Haha mbere ni ta practice megwikaga, ni ta ikinya mekwirutaga, no ihinda ni ria kinya nake muthinjiri Ngai munene uria wehokeirwo haria rugongo haria uririkane 6 haria uguo giikuruka uguo uhoro wa thiini wa kamuraini ga keri ni ukuigua njamba iria ciehokeirwo moko-ini ma Joshua, nake ni aria ni amahe watho na mera menyai abai mukire, abai mweterere hanini, ni ngumwira muona tuigona ri mwikiona ngwiciria ni rakinyita haria tukiri. Agigithiururukithia ithanduku ria Jehova itura riu ithiururuka o rimwe, magigicoka kiraro-ini kiao makiraraho. Nake Joshua akiroka gukira rucini tene, nao athinjiri Ngai makioya ithanduku riu ria Jehova. Joshua giukira rucini tene, andu aya othe metoro haha uguo, andu aya metoro. Ningi athinjiri Ngai mugwanja acio makuite ke tucokere thiini wa kamuraini ka 11. Agigithiururukithia ithanduku ria Jehova itura riu ithiururuka o rimwe, magicoka kiraro-ini kiao makiraraho. Tathikiriria kamuraini ga 12. Nake Joshua kiroka gukira rucini tene, nao athinjiri Ngai makioya ithanduku riu ria Jehova. Joshua giukira rucini tene wiki tondu niwe mwite na niwe wina koru eno, na wathinjiri Ngai makioya ithanduku ria Jehova. Kamuraini ga 13 ndenda kunyitithania uhoro ucio. Ningi athinjiri Ngai mugwanja o acio makuite macoro mugwanja mahia cia ndurume mbere ya ithanduku riu ria Jehova magithii oro uguo na mbere mategutithia makihuhaga macoro mao, nao andu acio meyohete indo cia ita makimatongoria, naguo mururungano wa acio mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova, nao athinjiri Ngai magithii makihuhaga macoro. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu arotugira muno. Joshua ni gwathana athanire akimera bai mutige, riu andu aya ni mabangwo ni mambiriria kuma na thutha, andu aria meyohete indo cia Ngai cia ita. Joshua muthinjiri Ngai ni okirire mbere, athinjiri Ngai nao ni macokire mathiururuka rita rimwe. Joshua thiururuka rita na mera bai muhorere andu a Ngai, mwambe mweterere hanini nigetha riu andu haha mabangane tondu ihinda ni ria kinya, na ihinda riri ria kinya ni njui kuri na undu Ngai egwika. Ihinda riri ni ria kinya na ihinda riri ria guthiuruka rita ria mbere ni ria kinya. Ni tuguthiururuka thingo ici rita ria mbere na ria keri na ria gatatu, na ni uguthiururuka wi hari uri, na ni ndiretekia tugithiururuka rita ria keri, tugithiururuka rita ria gatatu, rita ria mugwanja rigikinya, ni kuri na maundu mekuohoka thiini waku, aria mohetwo ni mirimu itanda-ini ni megukira, ni tondu tugithiururuka ithiururuka ria mbere
kuri na mugambo uri urekereirio kuma gitĩ-inĩ gĩa ũthingu tũgĩthiũrũrũka rita rĩa kerĩ kuri na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie tũgĩthiũrũrũka rita rĩa gatatũ igũrũ nĩ kwambũrũrũka nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wonekane na nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane tũgĩthiũrũrũka rita rĩa kana rĩrĩ nĩ iririkana rĩa Ngai na nĩ gũtwarana na Ngai nĩ kwĩyamũrĩra weyamũrĩra Ngai na mbainye minaga kwĩyamũrĩra Ngai na kwĩnengerana harĩ Ngai na tũgĩthiũrũka rita rĩa gatano nĩ ihinda rĩgũkorwo rĩ na hinya mũno tondu nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe mũndũ atũraga eriragĩria akorwo nĩ kũhonio mwĩrĩ nĩ ũkũhonio akorwo nĩ kuohorwo nĩ ũkuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu narĩo rita rĩa gatandatũ rĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kũgiginyana nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa ndaimono ũgũkorwo ũgĩteng'erania nawe ndũkae kũhutia karũrigi harĩa rita-inĩ rĩa mũgwanja ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka na nĩ kũrĩ na hinya ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku ndaimono ikĩendaga na itekwenda ici thingo itigũtũgia rĩngĩ ici thingo itigũtũnyarira rĩngĩ ici thingo itigũtuoha rĩngĩ tondũ nĩ tũgũthiũrũrũka rĩa mbere tũtongoretio nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aya matongoretio nĩ Joshua mahinda maya aya maneanĩtwo moko-inĩ ma Joshua mahinda maya nao magĩtĩkĩra kwĩyoha indo cia Ngai cia ita na metĩkĩra kwĩyoha indo cia Ngai hinya wa Ngai ũkĩonekana magĩtuĩka nĩ marĩthiaga mbere rita rĩrĩ matongoretie athĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ makagarũrũkana athĩnjĩri Ngai magatongoria makĩhuaga macoro ma hĩa cia ndũrũme hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ makahorerio na andũ aya makahorera na mahorerio magathĩkĩra mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua ihinda nĩ ikinyu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtige guoya no tige gwĩtigĩra tũgĩthiũrũrũka rita rĩa mbere na tũgĩthiũrũrũka rita rĩa mũgwanja nĩ kũrĩ na gĩtanda-inĩ ũkuma nĩ kũrĩ na kĩoho-inĩ ũkuma nĩ ũkuma thĩinĩ wa mũrimũ tondũ rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka ndaimono ikĩendaga na itekwenda ndaimono ikĩendaga na itekwenda hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana kĩoho kĩrĩa gĩkuohete kĩa ndĩra cianyu kĩa mĩhĩrĩga yanyu kĩoho kĩu nĩ gĩkũninũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magongona manarutwo igũrũ rĩaku nĩ tegetha ndũkanae gũtherema na ndũkanae gũthiĩ na mbere hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtiramakania namba ithathatũ nĩ namba ya kũgiginyana na ndaimono ĩkĩgeria kũgirĩrĩria ndũkae kũhutia karũrigi no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake egũtigĩrĩra nĩ wakinyĩrĩra nginya ihinda rĩa mũgwanja maũndũ mothe maharagane maũndũ mothe maiganane na wohote kuona mbere na ũhote gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai gũtiramakanio ũnyarirĩtwo mĩaka igana gũtiramakanio thĩnĩkĩte mĩaka igana gũtiramakanio rwarĩte mĩaka igana no nĩ ũroima gĩtanda-inĩ kĩu nĩ ũroima thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩ ũroima ũnyui-inĩ ũcio wa ndawa nĩ ũroima kĩoho-inĩ kĩu tondũ rũrũ rũthingo nĩ rũnene mũno mwathani no nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai wa Isiraeli nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai ũyũ mũtũra muoyo ũyũ wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia no ũyũ wĩkaga maũndũ ma kwĩonania nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka egocithio ũtũũro-inĩ waku nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai ũtũũre ũtwaranĩte nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciana ciaku gũtiramakania ciohetwo mĩaka igana mũthuri waku ndaramakania ohetwo mĩaka igana mũtumia waku gũtiramakania thĩnĩkĩte mĩaka igana ndohetwo mĩaka igana no ihinda nĩ ikinyu rũrũ rũthingo rũthenge ndaimono ikĩendaga na itekwenda gũtiramakania moheirwo irima rĩrĩkũ marutĩirwo magongona marĩkũ rungu rwa iria marutĩirwo magongona marĩkũ tũburi-inĩ ona marutĩirwo magongona marĩkũ thĩ ĩno nyũmũ no nĩ kũrĩ na Ngai ũgwĩka ũndũ nĩgetha egocithie aconorithie wĩra wothe wa ngoma aconorithie wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Joshua ndanogire nĩ gũthiĩ akĩbangaga andũ aya ndanogire nĩ tondũ wa hĩa cia ndũrũme ona ndoraga matũ nĩ mĩgambo ĩyo ta ũrĩa andũ mananegena makoiga nĩ tũranegenerwo nĩ kanitha nĩ tũranegenerwo nĩ athaithi Ngai nĩ tũranegenerwo nĩ ahoi Ngai no kona andũ acio nĩ magererio gacĩra-inĩ gaceke ihinda nĩ ikinyu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩthiũrũrũka rũthingo rũrũ rita rĩa mbere tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata-inĩ ũyũ na tũkiuga nĩ tũkinya haha rũthingo kũmomoka kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku mũthenya wa rũciũ no mũthenya ta wa ũmũthĩ na ndĩretĩkia nĩ ũkwĩharĩrĩria na ũkorwo ũnyitanithĩtie ũtungata ũyũ
tũtũranie hamwe nawe tũkorwo tũgĩtwarana hamwe ikinya gwa ikinya. Rũciũ woe karamu na karatathi wandĩke ngĩambĩrĩria ũndũ mũna, mũndũ ũcio gĩthata, ngĩhingũra biacara na ĩgĩthira, ngĩrwara mwaka mũna ngĩhũthĩra mbeca na rĩu ndũraga gĩtanda-inĩ, rĩu thiaga na wheelchair, nĩnyonete mathĩna maingĩ. Ũhoro ũcio wothe nĩ ũgũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wona wetĩkia Ngai nĩ kũrĩ na Ngai ũgwĩka maũndũ. Andũ aya matiamakirio nĩ ũrĩa monaga kana ũrĩa maiguaga, mamakirio nĩ muoroto wa kũmomora rũthingo rwa Jeriko, nĩ tondũ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene hinya nĩ warekereirio moko-inĩ make, nginya ona njamba iria ciarĩ hinya nĩ ciarekereirio moko-inĩ ma Joshua. Gũtiramakania ũĩkaine nginya ha, gũtiramakania wĩ ngumo nginya ha, no nĩ kũrĩ na Ngai ũrekereirio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩake, no thĩnjĩri ũyũ ndwĩhingĩrĩrĩka, ũthĩnjĩri ũyũ ndũngĩaga gũkinyanĩra, nĩ ũgũkinyanĩra ũrĩa igũrũ rĩrenda na nĩ ũgũkinyanĩra ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte nĩ amũrĩte, kĩrĩa Ngai witũ athurĩte nĩ athurĩte. Haha nĩ kuoha indo cia Ngai cia ita nĩgetha tũhote kũrũmanĩrĩra na thĩnjĩri Ngai, na tũhote kũiguana na thĩnjĩri Ngai, tũhote kumĩrania ngoro nao, rwĩmbo ruotoria rũkorwo nĩ rũmwe, gũtekũmakania tũgũthiũrũka maita maigana, rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, kũrĩ na ũndũ hinya wa Ngai ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa rũciũ thaa ita rĩrĩ tũkambĩrĩria ũhoro wa gũthiũrũrũka, tũkambĩrĩria ũhoro wa gũtara, na twambĩrĩria ũhoro wa gũtara nĩ ndĩramenya kũrĩ na ũndũ Ngai ageka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩrĩria ngoro yaku na meciria maku, harĩrĩria mwĩrĩ ũyũ waku, harĩrĩria magongona mothe maku, harĩrĩria ũrĩa wothe ũngĩrutanĩria naguo nĩgetha tũmomore thingo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndĩretĩkia kwĩna hinya mwerũ ũkuonekana gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ ũkuma thĩinĩ wa gĩtanda-inĩ kĩu, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ciana ciaku nĩ igũtuĩka kĩndũ kũrĩ ona okorwo ciana meno itũũra-inĩ. Mũthuri waku nĩ egũtuĩka mũndũ wa gũtĩo mũtumia waku taguo. Ciana ciaku cia airĩtu nĩ ikuohorwo, nĩ ikũgĩa na mĩciĩ yao na anake aku taguo. No Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũndũ, maũndũ macio mothe nĩ ekũhotana nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake. Tiga kũmakio ũthiũrũkĩte kahinda kaigana atĩa, tiga kũguoyohio nĩ andũ, ĩtĩkia kwĩna Ngai mũnene, kwĩna Ngai mũthamaki wa thamaki, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtaramakio nĩ hinya wa njamba ici, na Ngai ũtararũthĩrĩrio tonga, Ngai ũtararũthĩrĩrio indo cia gũthira, Ngai ũtakenagio nĩ akani wa karĩmi ona kwĩhithĩra kabuti gaika mũndũ wetagwo ikama mathiĩte ita akaiya nĩgetha ahotithie Isiraeli. Isiraeli rĩrĩa rĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ rĩtiĩhotwo nĩ tondũ wa akani wa karĩmi, nĩ gũkua gũkua thikwo, wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana mũthenya wa rũciũ tũgĩtongana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Korwo wĩ mahoya-inĩ, wĩhe mathaa merĩ kana matatũ, wĩhe mathaa 12, wĩre Ngai nĩ ndatua matua ma rũthingo rũrũ ũmomorere, tondũ rũciũ gakorwo wĩ mũthenya witũ wa ũrĩa Ngai witũ agatũteithia na tũgeka ũrĩa Roho wa Ngai agatũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtiramakania Saitani athamakĩte mwĩrĩ-inĩ waku mahinda maigana atĩa kana mĩaka ĩigana atĩa, gũtiramakania ũnyarirĩtwo ihinda rĩigana atĩa, gũtiramakania ũtunyĩtwo mĩgũnda ĩigana atĩa kana ploti cigana atĩa, gũtiramakania nyũmba ciaku ũtunyĩtwo ihana atĩa. Ihinda nĩ ikinyu, thingo ici igũthingĩrĩirie nĩgetha ũtunywo indo ciaku imomoke, wĩonere thĩinĩ na woe kĩrĩa gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũraria ũhoro wa Ngai wĩ muoyo, Ngai ũtacenjagia, njaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtarĩ itherũ, Ngai ũtarĩ ithako, Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Hwaĩ-inĩ mwega Ngai amũrathime na mwĩke wega, no tũũro wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, riri wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria security njega, mũgĩka maũndũ marĩa mothe mũreka, kana nĩ mawĩra-inĩ mũrĩ, kana nĩ kumagara mũroimagara, Ngai witũ amũikarie na amũmenyerere. Nayo security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai kuo rĩo ĩromũkorerera na ĩromũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ
ndamutwara mutigithukania na mbara cia mithemba yothe, ndamutigithukania na mikosi yothe na mitino yothe ya barabara na mirimu yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ngwenda muthenya wa rucio nyandikire ruthingo rurio kwenda rumomoke thiini wa ritwa ria Jesu. Turugweta haria kana twage tugurugweta, ni ndiretikia iguru kuri undu rigwika. Ni tukoretwo turi utungata-ini, ni ngoretwo ndi ihoya-ini ni tondu wa undu uyu, ni tondu ni ndirenda ugie na uira ati kwi Ngai wikaga na kwi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, kwi Ngai wohoraga, kwi Ngai ohonanagia, kwi Ngai wikaga maundu ma kwigocithia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ngai amurathime utuku uyu wa muthenya wa umuthi, na mugio ni wega no tugi wa Ngai. Inyuĩ murotaga na iroto cia ndai muno, muri atumia mukarota thuri magikoma na inyuĩ, roho ucio ni ndamutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuĩ murotaga iroto cia ndai muno, muri athuri mukarota mukira mugikoma na atumia akuma rungu rwa iria, ni ndamutigithukania na roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuĩ murarota iroto cia ikuũ, ndakanja ikuũ cianyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muri wa Ngai uria wi iguru muno, mutietorio ni mbara ino, thingo ici ni ikumomoka nigetha tuone hinya wa Jesu witu. Ngai uria turaga muoyo, inyuĩ ciana cianyu turaga ciohetwo, airitu anyu na anake anyu maturaga mohetwo, thingo icio ni ikumomoka na ni megutuika kindu kuri gia kugocithia Jehova, megutuika manage ma gukenia Ngai, megutuika ikeno makenie Ngai. Uguo iritu meritwo niguo guguikara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndahoya na ndetikia na ndacokia ngatho. Ngai amurathime na mutoranirie ona mwike maundu mega motugi. Ndahitha uturo wanyu thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha mawira maria murutaga thakame-ini ya Jesu Kristo, biashara cianyu ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo, micii yanyu ndamihitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Mukiumagara na mukihunduka wega no tugi wa Ngai twaranage hamwe na inyuĩ. Kiugo kia Ngai kimutongoragia muthenya no tuku, kiugo kia Ngai kimuikaragie na kimurutage, nigetha mukona Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Hinya wa Ngai witu urokorwo iguru rianyu. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamutigithukania na magongona mothe ma Saitani, na operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria thino yothe tuikaraga bururi-ini na mabururi maria maturigiceirie kuria ndaimono irathamaka. Ndatharurukania operation ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango yothe ndaimono irabanga utuku wa umuthi nigetha inyarire na ihunie kanitha wa Ngai. Ndaharagania magongona manyu mothe ndina hinya na wathani uria hetwo gita-ini gia thamaki. Ngeinainia mithingi yothe ya uhoi wa mihianano, ngeinainia mithingi yothe ya uhoi wa ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muri wa Ngai uria wi iguru muno, we Ngai uthamakagira andu aku, thamakira andu aku, we hotanagira andu aku, hotanira andu aku. Tuhotanire tondu ni uri tha baba witu, twi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki, twi guoko-ini gwaku we Ngai uyu uritwo ni tha. Harurukia hinya na unene waku na kiria gitugitiire hinya mwathani, ukio githengie ni tondu ni uri tha. We wi Ngai hamwe na ithuĩ ni tondu niwe tukumbura na tuge wi Ngai, niwe tukwanirira tuge onene waku, twarie onene waku na tuge ukaru waku uria utarie. Wega waku reke utuigane. Jehova ririkana andu aku meke maundu mega. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe urugamaga na ithuĩ, ni kuri andu marutite sadaka ciao. Ndaria kirathimo iguru riao, ni kuri na andu mendaga kuruta no mationaga. Jehova mahuthirie rugendo ruru mahe indo cia kuruta kigongona-ini giaku nigetha marugame na wira waku. Ni kuri marutaga icunjĩ ciao cia 10. Ndaria kirathimo iguru riao. Ni kuri marutaga sacrifices cia mithemba yothe ari maciaro ma mbere. Jehova ndaria kirathimo iguru riao. Ni kuri maheanite indo ciao kigongona-ini giki. Jehova ndaria kirathimo iguru riao. Ni wega nginya ni mundu uria tuhete podium ino kuma bururi wa UK, ndametheria na ndameamura na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kirathimo kuri Charles Wanyuike o hamwe na nyumba yake na kiria giake giothe kiurite ugicokie moko-ini make. Ni kuri andu maheanite nginya cameras, ni kuri andu maheanite microphone, ni kuri andu maheanite indo cia mithemba miingi. Jehova ndaria kirathimo iguru riao. Ni kuri maheanite computers, ni kuri maheanite cameras, ni kuri andu maheanite TV. Jehova mutura muoyo, ndaria kirathimo iguru riao. Kiria giothe mundu ahandite ihinda ria kugetha ni rigukinya, na ruo ruthingo ruria rwakitwo iguru ria muturire waku ni rukumomoka. Ndaimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Utugi na wega wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. Ungikorwo wi hau na no wenda kuhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Jire muthamaki wa thamaki, honokia hwai-ini uyu wa muthenya wa umuthi.
ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu nĩ mwathani hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ nĩ ngũtua matua mega ma gũtũũra ngathĩrĩirie rĩtwa rĩaku na nĩ ndamatua ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndũre ndutĩte ũira ngoiga Jesu nĩ mwathani nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo we woimbũra na woiga Jesu nĩ mwathani naguo roho mũtheru wa Ngai ũroka igũrũ rĩaku na gwĩkĩre hinya na kũruta na gũthomithie wega wa matu-inĩ ũrĩa ũtariĩ Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno tũgũkinyia hau na mwĩke maũndũ mega tabarĩra-inĩ itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ tondũ nĩ thaa ithatũ na Ngai amũtoranĩrie mbara-inĩ ciothe Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu Ngai amũrarie na thayũ na mũhe thayũ na gĩkeno inyuothe muma mwena-inĩ wa Facebook live ya Bishop John Githiri na mahoya na page-inĩ yakwa na mũraiki page ĩyo mahoya na Bishop John Githiri Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega arĩa moima mwena-inĩ wa YouTube God bless you mightily na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi mũrĩ mwena-inĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte na mũrĩ mabũrũri ma nanja marĩa Ngai amwĩhokeire gũthiĩ kũmathia na gũthiĩ gũcaria nĩ mũkuona kĩrĩa mumagarĩte mũgacarie thingo iria mwĩkĩrĩirwo ire kumwo marũa ire kũmistritwo icio nĩ igũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ tũretĩkia Ngai mwega na mũtugi tuonane mũthenya wa rũciũ mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 1:30 nginya thaa 3 tũkĩnyitanĩra nawe niĩ Bishop John Githiri na nĩ wega mũsubscribe page yakwa ya YouTube na ndĩretĩkia Ngai witũ no ekũmũteithia na mwĩke maũndũ mega rũciũ rũcinĩ mũnyitanĩre na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV online na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega na no egũtũtwara hamwe na inyuĩ tũnyitanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ namba ĩyo ĩ hau igũrũ nĩ ya paybill number 41981 ũngĩbatara gũtũma ũteithio waku wagũra kĩrĩa wagũra onokorwo nĩ kĩrĩa wagũra na kana nĩ tũmaĩ twa kũnyua twa ciringi 30 andĩka hau water andĩka hau offering andĩka hau ũkĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai ũigue wĩna hinya na ũiganĩire nĩ Ngai kanitha wa Ngai ndũiraga na ndũnyararaga kĩrĩa kĩrarathimanĩrwo kanitha-inĩ kana nĩ ciringi kana nĩ ikũmi tondũ na Jesu ndairire Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi nĩ ndĩmwendete mũno good night and bye bye tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo Mr. Jenga nĩgetha andũ mathiĩ makiumaga kanitha kahora kahora na mũtikae kũhatĩkana tũroigire tũriumaga kahora kahora tondũ nĩtwĩrĩtwo tũtemage tũgĩtonya nyũmba ya Ngai God bless you rwĩmbo rwa kuuma Mr. Jenga Maũndũ-inĩ nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe
makenano makiruga iruga mamigose